Eko na kuga the tone agikuria riu ri. Kale wa gicoki. Yes. Riu ri. Ndaigua riri. Kwina andu marongereirwo misara. Misara? Yes. Kwina riboti ciumite guku bururi-ini. Arutani kana tondu acio no njire kuigua uhoro wao kuongererwo misara. Ni marongereirwo. No ndacoka twekaga uthuthuria twaigua ngari. Kwina arimu amwe matari akenu. Ti amwe ni aingi. Actually ni namba nene. Namba nene ni ria tari ngenu. Tondu ariri he different ya kuongererwo mbeca, musara na kuongererwo maciringi. Ndiraigua marongagĩrĩrwo gatagati gaci. I think ũrĩa ũrongereirwo nyingĩ nĩ 996. 900. No ũngĩ ciringi 36. No ũngĩ ciringi 36. Depending rĩu na job group. Acio 36 rĩ. Ngwĩciria nĩ ta wakini wakwa wĩtagwo Yombo nĩ hĩndĩ arandĩkirwo. Wa mwandĩkano. Ũcio nĩ hĩndĩ arandĩkirwo nĩ thirikari. Nĩ wa 36. Ũcio ciringi 36. Ndagĩkorwo ũcio ndigwĩciria kana ciringi tondũ hena mena mwagĩrwo ciringi 95. Kũrĩa 90 kũrĩa 200 300 ũguo. Ũguo 300 ngwĩciria nĩ kuma rĩrĩ ma principals rĩ ma headmaster na ma headmistress rĩ na senior teacher na senior teachers rĩ acio kĩrathi kĩao nĩ kĩa 3 na 5 na hau na 5 hau depending na mũndũ nake akĩrutĩte wĩra mĩaka igana 900 rĩ nĩ mwarimu uramenyeka arathomithia mwaka ũyũ aritae acio nĩ amerekeire retire. Riu kira kirabaragurikia ndiriri. Yes. Aingĩ riu mongererwo mbia ici rĩ. Riu ũrakorwo wathie bracket-inĩ ĩngĩ ya rĩrĩ. Another tax bracket. Of course. Nĩ ũrarengwo cia nyũmba ciĩtagwo kĩ? Housing levy. Nĩ ũrarengwo rĩngĩ. O ũrĩa ũrathiĩ ongereirwo rĩ. Riu wathiĩ na another tax bracket. Ũguo riu ũrarengwo mbeca nyingaingĩ. Riu no ũkore ciringi icio 900 rĩ. Nĩ ũrainũkagia riu gĩkanyiha makĩria. Gĩkanyiha makĩria. Koguo na kaba wa 30. Mikio matari akenu. Ti akenu. Arimũ ti akenu. Na ndona nginya ndacoka ndona rĩrĩ. Ngũthiaga gũkũ through mitandao-inĩ. Na ndakĩona riboti nĩ yakiuma. Riboti yake? Ya honge iria itongoretie harĩ rĩrĩ. Ungumania. Riboti ĩno ĩrutirwo nĩ EACC. Rũhonge rwa kũrũa na ngukumio. Nyonie nĩ marekereirie riboti. Ungumania harĩa tũgĩkinyĩtie by now. Yes. Na ndakĩona rĩrĩ counties rĩ kwĩ hĩndĩ Mũrang'a twatongoretie he mwaka Mũrang'a tũrĩ twatongoria na ungumania kĩndũ like 3 or 4 years ago. Yes, we were leading, meaning county ĩyo hĩndĩ yarĩ na mbia, kwarĩ na mbia. Na ũngĩona county yanyu ĩtandĩkĩtwo top 10 ya ungumania rĩ county ĩyo nĩ thĩni. Tondũ gũkiungumanagio nĩ arĩa menacio. Kungumanagio nĩ arĩa menacio. Ta rĩu ũngĩrora county ĩrĩa ĩtongoretie haha rĩ nĩ Uasin Gishu. Uasin Gishu. Kũringana na riboti ya EACC Uasin Gishu nĩo matongoretie. Na kũratuĩka average rĩ kiwango kĩa ngukumio kana kiwango kĩa mũrungura kĩrĩa ũngĩruta Uasin Gishu. Yes. Average rĩ manathakĩra 25. Kũu nĩ matonga. Kũu nĩ matonga. Gũkũ gwitũ arĩa matũkuhĩrĩirie rĩ. Kaĩ Baringo andũ matongire we. Ndona mene kwa. Makĩrĩ na mbatu. Kĩrĩ kwa imĩte. Baringo mena batu country wide. Kaikwa munene kariko. Munene ni wa Uasin Gishu. Ni Uasin Gishu. Egiti kwanĩrĩirie. Neighbors. Na gũkũ ara matukuhĩrĩirie mũno nĩ Embu mena namba 3. Kũu nakuo Mũrungu ũrarĩ njĩra 12,800. Kũndũ kũu ti kũru. Kũndũ kũu kwĩna indo. Embu kwĩna indo. Kwĩna mbeca. Magacokwo nĩ Homa Bay. Yes. Na Bomet. Kakamega. Nginya Tana River. Tana River, imagine of all. Na Kiambu namba 8. Rĩu tiga ũguo Wajir. Ĩkae kaunti ciana gũkũ andũ mathĩnire. Twathĩnire ithe ndiakwĩra. We ndũiguaga nginya gwaku nyũmba ũngĩaga nyenje rĩ mũciĩ ũcio gũtirĩ kĩndũ ũngĩoywo. Kando itu marathĩna. Tũrathĩnire. Haiya. Ehe. Nginya Wajir. Wajia. Na namba 10. No one 7,000. Na Nyamira. Yes. No ũndũ wangenia rĩ ona ti wa makaunti. Tũkĩa gũkũ kwĩ honge. Iria itongoretie na ngukumio kana kũrĩa wĩ most likely kwĩna indo gwĩtio Mũrungula. Yes. Wa mbere rĩ for the first time thigari cia traffic rĩ they are nowhere to be seen. Hau nĩ watie kũhũrĩrwo karũĩ. Thigari cia traffic karũheni na kangĩ marurume. No ndĩna kĩũria. Kwambwe kwagĩire mbia. Kwambwe nĩkũ? KWS.
Gora tuka kuu niko yake ati ni ku andu na mathia kwa KWS kuona tuturui kaduru cia biria kwendio gora KWS rita ri niwe tongoretie 200 average bribe asa no kwa nyamu mundu age kwa kiruta ihakiri yake niguo ndirarigo tondu warire nyamu thia kuona thwariga haya wambuimire windu na njogu no ndireciria atiriri kuringana na my small experience kwa nyamu mundu no ahakane tondu marituhirie muno process ya kuingira paki especially ruha mirihire-ini is a very tedious process ya e-citizen ya gandu riu mundu no gwenda kwenda gitango kiu giothe akunenge 30 akunengerege kweo kiria oroya muka bypass system aigua kwira ati gutinda njereire gaturura mara andu aka e-citizen ya gauthie nako gaturura nyingire e-citizen ngabuku ndathi kuona nduru no ndi gwiciriria gwakwa ndike kuu ri KWS ni mahituka traffic nyamu no ikagea bata kwina indo origi cia mututu niki urariwo ni kitha ici iragithera KWS ni mahituka traffic kwina indo NSSF ri malipo ya uzeeni nginya guko no maraia guko riu ha ti hega we tondu ri actually NSSF kiora rigiro cucu itwara ngwiri atari ahiria o cia malipo ya uzeeni aria it's very sad riu guko riri ethi matiagwo 2,000 acha icio ni iria cia iyo etagwo riri etagwo ta icio ni cia social protection kuri riu ino ya andu aria mari wira mandikitwo mawira makiritaya guko no marairia cia ritai na actually hau hena gathina tondu riri maumanite thutha NSSF ina namba 2 namba 3 maumanite thutha na National Treasury Department ya pension no you see icio igiri kudaka riu hau ni kuga ngiru bururi andu mayite makaia nginya retirees of course tondu aikoro ni kwa pensions na kwa NSSF riu koguo mwarimu witu ihora ritaire haria witagwo murari ciake ni ndia me namba 2 na 3 maumanite thutha ri ni kuga retirees are suffering of course matiranyita kindu kuu ni gukonda mucarica judiciary ri magoti-ini ri namba 4 uko kuratuika average bribe ri ni gathate ngirisate awakiri jamuriki mena indo wande muno ndireciria ni officials cia magoti nigetha fairo agatuika ndironeka akiri guo guthiaga ukaiguaga munene hena cira wakwa ndarehete kuu na gwakirito ni uguthikiririo kagwagithire atia kero reke twarie na uri urugamirire hau arore fairo ukero heane wiki cigana no ngikihota gacai ri ya gacai twethange fairo iyo tondu macira ni maingi waku tutengatengeria ona guku ni gwiciragia no kuoneke guku gwa Constituency Development Fund CDF na mena namba 3 riu guku tiguo kigwa mheshimiwa aiga kwina tournament ya kuhura na ndawa cia kurevia ciragirwo guku tondu hindi ciothe ndukaigwa mheshimiwa kiuga ati ena tournament ya kwetha talent aca wiguaga korwo imuramenyithio sadi ni gugakorwo na mubira munene wa Ngoma Moto na Kagoto FC Ngoma Moto na ni muramenyithio mheshimiwa ni arekirira uhoro utu ni wa kuhura na ndawa cia kurevia wa ni ciurangite CDF mageretie DCI ri DCI na mena namba 7 guku no nginya tondu ni uthi guku ri yandu ra tuthia kurora kamera cia barabara ri weiyo kindu makoma kumenda DCI icio ni icikoko kwa DCI na ni uthia kurora wi kindu raiyitwo ko ni nduthi magakwira kamera cio itiraruta wira hindi iyo that's a very common story guku ni expect guku na gwiciria riri ni maiguirwo tha mabati ukomea namba 3 oga ni maika ikurukio DCI ni maika ikurukio mabati ukorwo mbere ya NSSF mabati rugo after hari after kwa KWS ri tubati kuona DCI hau maku ni ko Minister of Lands kuu ni kwa mataitu guku kwa jari ai
kwa mataito na kuo ai wigua gatenga nigetha wikirwo search iyo ni matano atwarithio taito hivi kerwo ningi rute nga ciake cia gutindika na ya wazee na ya macho karigwo kamaitho maya guku nakuo kwa mining ri murungura ni wake kwa mining niguo ndarigwo guku kacumbe wageire mbia mining ire guku tutakienja kindu guku kindu kira twenjaga titana gwita gwate athiriva igata tigo metagwo magadi soda magadi soda mau magata mining and blue economy and maritime affairs ginya no riu nihaigira blue economy ona riu nitwagitonya iria-ini aure economy iria-ini ri aya ahari na county public service board istire gukoraga handikitwa ngabare ino irakwa ngano babir board mau cia county kana cia CDF cia county icio imwe county public service board cia ni cia wandikani wa mawira ma county uregetha wandikwo hitukio haria kou nakuo ni ukucoka muhuko ume na ngiri ta 10 nigetha wandikwo wira kuria county mwana wa Jesu no KWS ni matumakia ngiri 200 uthio kona wa boy murindu na guy tiriri we itherũ ĩ nyamũ ĩno ĩ hena andũ ndĩrona ũkĩrora haha rĩ list-inĩ ĩno rĩ kwĩna andũ amwe ma favor na andũ amwe tũrona matibatiĩ gũkorwo hau korwo KWS tũrerwo nĩyo ĩ haha karigia rĩ it's ununderstandable kana haha DCI marĩ o mambate haha DCI niä korwo ndarabanga list ĩno rĩ ingĩamĩbanga in this in order number 10 KWS haya namba ĩno ĩngĩ namba 9 rĩ yũke gwa pension namba 8 yũke NSSF nginya hau twĩ sabai haya namba 7 rĩ twĩkire kĩrĩa twĩkire maita atĩa namba 7 constituency development fund CDF twĩkire county board namba 7 ithathatũ rĩ reke ikare CDF ithano rĩ tutigekire kiria namba 5 nĩ gwa county physical planning hau kiria no moke hau nĩ kwa ma approval ma nyũmba na gũthiĩ nako judiciary no moke hau hihi asabe aya twambĩrĩria harĩ igũrũ DCI namba 1 na thina na DCI we namba 2 tuke judiciary magoti-inĩ namba 3 rĩ kundu kuria mbeca ingĩkorwo ikĩrĩrwo wega rĩ tuke gũkũ kwa constituency gũkũ kwa CDF tũikaikũrũka haha rĩ namba 5 rĩ tũtigĩkĩra kĩrĩa aya Ministry of Land acio no magwĩre hau ingĩmĩbanga na ondeo no ĩno ĩngĩ rĩ top 5 kuna watu wamefinyililiwa kidogo KWS no rokoe nĩ gũcambio maracambio acha ĩno nĩ list ya rĩu tũgĩthiaga museum haha ithuĩ tũtirĩhaga ngaigana gũthiĩ kuona kĩrĩa nyoka imagine kwa nyoka gũkĩoneka 200,000 uongo ngai maheni magĩkĩtũka turabiki atia tondũ ndako yes ona DCI nĩ tondũ wa rĩrĩ ta rĩu ũngĩthiĩ reke ngwĩre ũrĩ waiywo thimũ ũkerwo thiĩ report wanyu ũkerwo nĩ ũkoneo mũ DCI waiguaga ni aje Gathaiya poa sana nilikuwa nakwambia ile simu ulikuwa umesema tu trace tumeona imewashwa na kuna semekana kulingana na signal zetu na hĩndĩ ĩyo rĩ ũkũripotete Thika ũrerwo thimũ yaku harĩa yoneka yakanĩrio rĩ ĩrwe hesabu zima man na sasa jugaria tu ine mafuta sutiwekee mafuta ya 2,000 we no ondo ũgekĩra ũgathiĩ magakwĩra walienda hapo akaswitch simu wĩkaikaranga ningĩ foreign day Gathaiya ni aje poa sasa tumeanza kuona signal ya simu yako inaonekania Mombasa road irathiĩ thiĩte no ũrathiĩ ũthiĩte nĩguo athiĩ ũkongereire haha andũ tũtarerwo wega haha EACC rĩ tumekatanwo ati KWS tarĩu rĩ aya makoha mĩcũkĩ rĩ acio nĩ forest kũu gwa KFS KWS nĩ makorwo mapaki-inĩ yes museum
Goko gutire mesana kai asha ndigwiciria icio cina kuria ru tuthiaga KWS ni kwa nyamu noni uria ndona Wambui Mũrĩndũ ndangĩtũma gũkĩangĩ ngĩruta Mũrungu wa magana merĩ ngoko na Wambui Mũrĩndũ eni na Simba Marara nyenye njuge ta ũcio nyenye ati riu tukaigaga ta ũrĩa wa Gĩkũyũ ikũgweta nũ ati riboti ya EACC ĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ ngukumio KWS nĩo matongoretie kamera nyenye ati DCI nĩo me namba mũgwanja kanyenye Watu si wajinga bwana. Watu si wajinga. Ai, watige maheni. No manona huo nacio kaunti icio cia listini iyo. Atongoria akau mamenye uria megwika tuone mbia. Agikona iro video listini. Imagine. Kimeibwo. Tegutare kaunti iria bati gukosi hau. Nairobi. Haiko. Mombatha ni undu wa poti. Uongo. Agire kaunti iria itongoretie arĩ GDP nĩcio ibatiĩ gũtongoria ungumania. Oh yes. Nairobi, Mombatha, Naikuru, Kiambu na Meru. Icio ibatiĩ gũkorwo top 5 ti wa G na Tana River. Uongo. Top carrying us babies. Rakenda na 47.